wega itanathama guku ngiage gukorwo ho ringi Mbeya na wewe pamoja. Itanathoma rugano nyamba heane rambirambi ciakwa na wasidi hapa, kwani Muriithi alikuwa tu tunaweza kusema tu dhahabu moja ya kaunti ya Kirinyaga, msanii ambaye sanitize the microphone. Haya, na tugakiaria ndeto cionde ati mwaruire atia anga mwathire kuone brief ago misisi namba wani gaofule dia woka ndimuhutagia igorowe wagethie tondo tuonaga kou kwa baba nĩkwendega ciumaga huroka Johni witũ kĩhuruke tũkũhoya Ngai witũ akũige atanahuruka nĩ ahũrĩire thimũ ta thikũ igĩrĩ thiru kĩnjũria hena kaũndũ gakwa araiguire kahuana gatariĩ nĩ rwĩmbo rwakwa ndĩrarutire rwerũ akĩnjũria rwĩmbo rũu rĩ ũhuga nĩ ũrutĩte video ũndũmĩre ngĩmwĩra hĩ ndirutĩte video ndikwamba gũtũmĩra tigeke atĩ na no ndirikanaga ningĩ wiki kĩndũ ta mweri mũthiru nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra hĩ ndaigua Maitĩrĩ nĩetwo na ndiakĩmenyaga onake hau noho egwĩka atĩ acoke akĩrore koguo niĩ no ndĩmwĩre mũndũ enjie gwĩbanga pastor o mũndũ atuĩrwo na yani akirwo na mĩtĩrĩa ekĩte atĩa atuĩte ngĩmũria John koguo njiguaga nĩguo akĩnjĩra ũcio nĩ mamaguo na gĩkĩndarĩria na nĩ ndoire makinya ngĩmũbũrĩra thimũ ngĩmũra John woka tondũ we wĩ wa gwitũ rĩ nĩ ndĩriragĩria kũina na akĩnjĩra rĩu nĩ rĩciria rĩega mũno akĩnjoka nĩ ndungĩte nyĩmbo ngĩmũra nĩ ndungĩte no ndungĩte cia kĩgoco na cia worship akĩnjĩra njikĩria WhatsApp-inĩ yakwa na ngĩmũtũmĩra akĩnjĩra nyĩmbo icio nĩ njega mũno na akĩnjĩra rĩu tondũ rĩu wakahĩrĩ atũrĩyo nĩ Ngai na riũa rĩ nĩ ekũnyita guoko. John ndararĩ mũndũ wa kawaida nĩ tondũ John kĩndũ kĩa mbere nĩ arendete ũrata na nĩ arendete mũndũ ũrĩa ũngĩ arutaga wĩra ta wake. Ndikũthiĩ mũno nguga John woka Ngai amũige handũ wega tondũ no tũkonana rĩngĩ John woka.